Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ arĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩbũrũri ya kũhũrana na COVID-19 yugĩte gĩikaro kĩrĩa magĩte nakĩo marĩ hamwe na President Uhuru Kenyatta nĩ gwĩtĩkanĩirio gwĩkĩrĩra mĩhang'o ya gwetha njanjo amwe ĩno noyo njĩra ya mũmwe ya kũhukia mũrimũ ũyũ. Rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩrimũ na ndawa bũrũri-inĩ KEMRI rũkoretwo rũkĩrutithania wĩra na kambuni ya ndawa ya AstraZeneca na University wa Oxford ya gwetha njanjo, mĩhang'o ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgiritanĩtie andũ 60,000 gũgĩkinya mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Mabũrũri mangĩ marĩa maranyita itemi ũthuthuria-inĩ ũyũ nĩ hamwe na Ngeretha, Brazil, South Africa, Japan, America na India. Ona kũrĩ ũguo thirikari yugĩte nĩ ĩharĩirie kũrutithania wĩra na athuthuria kuma mabũrũri mangĩ ta South Korea, India, Singapore na China. Thirikari ĩtuĩte kwerekeria kĩo mĩhang'o-inĩ ya gwetha njanjo rĩrĩ kwandĩkithĩtio arwaru erũ 302 na kũhingia arĩa othe monekanĩte na vairasi ĩno gũkũ bũrũri-inĩ andũ 43,618. Ikuũ iria ciumanĩte na COVID-19 nacio ikongerereka na 17 na kũhingia ikuũ ciothe 1,469. No na kũrĩ ũũ arwaru 369 nĩ mahonete, 287 marĩ mĩciĩ-inĩ, nao 82 makaheo rũtha kuma mathibitarĩ-inĩ. Arwaru arĩa matigarĩte mathibitarĩ-inĩ nĩ 1,282 nao 8,405 marahonera mĩciĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.